Thina munene uria ukoretwo ugomeire arimi a macani gwa kahinda karaya ni thogora wa igoto uria utarihaga minoga miingi iria matunganaga nayo wira-ini uyu. Giki nikio gitumi kinene kia arimi amwe kaunti-ini ya Murang'a kuhimbiria urimi wa macani ma kiriu ma Purple Tea, aingi makiendekithia macani maya kumana na thogora wa iguru hamwe na kumahe umithio wa magetha maingi. Ria ndaiguire uhoro wa Purple Tea na ngigua macani mena ndawa na nĩ macani mavaluable niguo ndambire kũmahanda. Ngĩthiĩ Kangaita ngĩkora macani marĩa marĩ ho ngĩgũra marĩ 20,000 bushes na icio thokire ngĩhanda gũkũ. Karanja wa Kinyanjui kuma itũra-inĩ rĩa Gatura nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa matuĩte mĩkwa na kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Macani ma Purple nĩ matuĩkaga nĩ more vegetative, nĩ makũraga na ihenya, koguo mena kilo nyingĩ gũkĩra ma green tea. No tũtihotete ku establish bush ĩmwe ĩngĩkinya kilo cigana per year. No kũringana na Tea Research Foundation moigaga nĩ ĩkinye to 3 to 4 kilos of tea per year. Wega wa mũmera ũyũ nĩ atĩ nĩ ũhotaga gwĩtiria ũgarũrũku wa rĩera na nĩ ũheanaga magetha maingĩ marĩa makinyaria mũigana wa kilo 1,000 o harĩ kiumia. Rĩrĩa kũrarĩ na mbura nĩ tũratũragita kilo 1,000 per week. No rĩu macokete thĩ tũratũra kilo 200 ũguo per week. Ũmũthĩ kilo ya macani maya ĩrakinyeria gatagatĩ ga ciringi 2,000 nginya ciringi 6,000 thoko nene yamo arĩ bũrũri wa China. Tuge macani ma Kenya ũrĩa moĩkaine ma CTC mendagio between $2 to $3. Macani ma Purple ithuĩ tũrendia between $20 and $30. Nginyanagia ndagĩka ĩno arĩmi 60 kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩo maingĩrĩire ũrĩmi ũyũ, mũigana wa macani maya kaunti-inĩ ĩno magĩkinyeria ĩka 300.